uguo ni tukoraga nicio irendio igathomithia ciana na igatwara muturire na mbere. Rwamburi iriganite na matura mariko mangi na hihi niki gitumaga ikorwo hihi ena uhoti ucio wa kurithio mahiu. Rwamburi iriganite na matura mwana wa mai mahiu na nikuo kwina weru ria munene muno na wega wa mburi guku na ng'ombe cia kienyeji ni ciekaga wega muno tondu riaga mitiria ya kinduire hanikio mundu ekuria mburi ya ndeia tari hindi ingi agithie kugura mburi ya kundu kungi na kuunja tondu ici nicio iriaga organic herbs iria ciagiriire wahutia karubaru uguo agagwita wi mucii ni undu wa warie wa migundari hihi kwa hinda riri niguo gukura kimererio mata wendia na uguri wa kana thuguri ya migunda ni marendia ni maroka muno ria marenda tondu ikuo riu ndu athuri aria tene nio matendagia riu ciana ni ciitigeirwo migunda ticio irakendia ticio inyoteire muno kwendio muno no guguthi na mbere kurithio mburi na ng'ombe kana ni migunda ni kuhuka andu marithie zero grazing andu ni ngithie uguira thie kendagio uguo ri ni no ihuke andu ri marithie zero grazing to na mukira wa bara ndugikirithia ni thengio muno witagwo atia yetagwo Julius Kifunja kana ithe wa Njiru thengio muno riu nirio itura ria Rwamburi riri Ndeia na Ndeia nikuo koineirwo gugatuika ati angikorwo ni ukwenda muiritu mwega ungiruta wira ungihota kurima iyo niyo ikeno ciake na koguo ni mamwe ma matura maria mari ngumo njega muno thiini wa Ndeia na woka guku toguo twerwo ni mutongoria wakuo kwina weru munene wa urithia wa mahiu na koguo nikio gwetirwo Rwamburi ni undu wa ciugo cia mburi iria ciauma weru-ini wa kurithia ciokaga guku ikahingirwo ikarara na ikanyua mai ndemu-ini iria cie guku igigacoka kuroka rucini guthie kurithio na koguo ucio niguo kana riri nirio itura ria Rwamburi nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Your Fanikisha journey with Equity today. Jumamothi ni tariki 13 mwaka uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma nie njukite kumwira gucoka kwa mwathani Jesu kwi muromo-ini na gutire mundu onomwe mundu wikaga maundu utaramenya undu uyu ni ukinyite thi. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharira guka gwa keri kwa monokia Jesu Kristo. Ona energy iri uraigua thiini waku ukarigwo kai kurathia atia muturire-ini iyo ni sign imwe ya maundu maria agwire ni akonania hindi iyo ya muthenya wake utanakinya. Ni Jumamothi ya tariki 13 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Juja, wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingia guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999.
ungienda rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hinya star 812 star 790 ash na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe mitete kitana mokwanjo osko manyanga na kondi wakarindi tunyuge tuthitukanjie so mugithi kwendana na ngiri akanyama eke tuigue kana ndarama icio ni ciraruta wira Nemo githi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8 cia tuko jitagwo wa karende wa Deithi na ni jitagwo DJ Mark George Msaprin na tuli kurehagira aini kothi menyo muthene ni nawe na tuli inukania nawe menyo muthene ngai nenjoe ndanyumbira ndore na thena lazima usifanye nini usikose ni ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithu umuthi kuri wakana na umuthi ni muthenya wa bata muno guku bururi-ini amu niguo muthenya uria budget ya mwaka wa 2026 na 2027 mwaka uria ugaikorwo kianjiriria tariki 1 mweri wa mugwanja igukorwo igitamanio umuthi kuria bunge-ini ya bururi ni minister wa kigina John Mbadi na ni horo gukorwo gitafanio wona gwakinya mathaa ma miaraho kana mathaa ma miaraho na kumania na haha tugukorwo tugigutereba tuoyerera ginyagia haha tuguthie ginyagia rira tukinya mathaa macio ma miaraho niguo tukorwo tukiarĩrĩria budget ino ni tukorwo tukimurika matanya ma we muikari o haria hothe uri matanya maku na budget ino na makiria kuona ati ni imwe ya budget iria nene muno yanathomwo guku bururi-ini wa Kenya amu ni amuigana wa ciringi trilioni 4.82 na o hari budget iyo ni kuri na ihoro inene mauno mamwe ma maria tukorwo tukimurika tukiurania hihi budget ino ni rathairira mu Kenya kana ni roka kuhingia mabataro ma a Kenya kana ni akuhingia urihi wa mishara kana kurora mabataro ma thirikari gukira mabataro ma a Kenya gikunyita ogeni ni njita Kate Muthoni Gatho Kate Muthoni ni ogwa wakorwo ogitariria na makiria to ogwa wakorwo kiuga eri budget nene makiria ya ukana korwo igithomwo guku bururi-ini wa Kenya mathabu-ini maingi maria turakiona ni kindu gitagwo recurrent expenditures mahuthiro ma thirikari ogakora maundu megi mainie na development kana waki wa bururi-ini mo makiri kana makigairwo kigina kinini no kiria kinene gitwaritwo mwena-ini wa kuriha mathiri na twakirora turona hena ihoro to wakiuga ria milioni trilioni 1.1 na thathauria mathabu na tukiri nao ni ndakiigwa makiuga ni makiria mo ogwo ithabu ringi gikwo tondu twarora mbeca iria turakirogota kana iria turakĩũngania citiraigana ona gukuhiriria budget iria tubangite ni budget tugukorwo tukirora makiria na turore na kingi wire cikinyite mathaa-ini ma thaa 8 kuria gukorwo igitemanio bunge-ini ya bururi no ririkane mwiroreri wina kanyaga gukorwo kiarania na ithu kuhitukira namba itu nguhi ya 2288 na hokwa mitambo ya YouTube hii Kate no turore mwiroreri budget iria kiriho na ringi kiria gitugitwo kana kiria kihetwo mbeca cigana atia thiini wa budget ya muthenya wa umuthi kiria kihetwo mbeca nyingi hari trilioni ici 4.8 ni ruhonge rwa githomo ruria rukihetwo bilioni 781.4 na ruhonge ruru magakiuga ni ha mekuruta kigina gia kwandika arimu aria interns kana aria matakoretwo mandikitwo biu arimu 20,020 ruhonge ruria rukihetwo kigina kingi kinene ni ruhonge rwa security national security ni ugitiri ruria rukihetwo bilioni 566.9 twathie ni uhoro wa ukuria waki na mabarabara
bara na rũni tũrakĩona rũhetwo bilioni 279 ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkoretwo na ciũria cia hihi mũkenya nĩ aramũkĩra motungata marĩa magĩrĩire rĩrĩa aramũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ SHA nĩ iraruta wĩra athi kũrĩa nĩ ararũgamĩrĩrwo nĩ motungata maya na rũhonge rũrũ tũgakĩona rũhetwo ciringi bilioni 175 maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa studio citũ cia Inoro TV na tukiri na andĩki a mohoro tukiri na Mase wa Dia na twina Mwangi wa Maina gũkũ mũciĩ wa Nairobi arĩa megũkorwo makĩrũmanĩrĩra na budget ino nĩ ngĩkũnyita ũgeni rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci hihi no ũkorwo ũgĩtũmenyithia ageni arĩa tukiri nao nima na Ikua na tukĩroraga ageni tũririkane ĩno nĩyo budget ya mbere bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mũtongoria wa bũrũri atarĩ kuo tondũ president wa ririkana arĩ thabarĩ-inĩ nja wa bũrũri na nĩ ũndũ tarĩ wonekana hau kabere no tũgũkorwo tũkĩũria hihi hena ũndũ ũronekana na ũhoro tondũ ona twaririkana tacokia makinya na thutha hĩndĩ ĩrĩa thogora mwerũ wa maguta wakorirwo kĩanĩrĩrwo oho andũ nĩ moranagia president eku nĩkĩ president tarĩ bũrũri-inĩ koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi thabarĩ ici cia president na makĩria rĩa kwĩna matua ma bata kana maũndũ ma bata marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhanĩka na oho tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrwo atĩ ona thabarĩ ici ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩnyihanyihio tondũ nĩ ĩmwe ya njĩra ĩrĩa mbeca irakorwo ikĩanangwo kana mbeca cia mũingĩ irakorwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire na rĩu tũkĩrora ageni arĩa twĩnao gũkũ mwĩroreri nĩ tũrĩ na ageni matiganĩte nĩ tũrĩ na wakiri wĩkinyĩtie gũkũ studio-inĩ etagwo Phyllis Wangui Phyllis nĩ akorwo agĩtũtarĩria hihi maũndũ makonainie na watho o hamwe na mũharĩrĩria wa budget ĩno nĩ tũrĩ na CPA Dennis Mutito nake ni mutaramu wa mathabu na nĩ akorwo agĩtũtarĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa gũthondeka budget hihi ũthondeki wa budget wanjagĩrĩria ha na tũima haha harĩa budget ya thomwo tũgũkorwo tũgĩthiĩ ha na noho no atũtarĩrie difference kana warora budget nĩkĩ watho wa kĩgĩna nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũka mbere ya kĩngĩ watho wa kĩgĩna kana budget na oho nĩ tũrĩ na Honorable George Mwangi kana Box nake Box nĩ mũtaramu wa mwathanĩre o hamwe na wonjoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ tũrĩ na Joseph Muya na kesho nĩ mũtaramu wa gĩthomo nĩ akorwo agĩtũtarĩria hihi kĩgĩna kĩrĩa kĩgathĩkĩirwo rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩ kĩiganu na makĩria kuma na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rũrũ nĩ wega Kate nĩ ũguo wakorwo ũgĩtarĩria ongĩragwo andĩki a mohoro no marakĩharĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmamũkĩra tũmenye ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na toguo watarĩria makĩria nĩma nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũtiganu ũcio wa kĩgĩna nĩyo tũgĩta budget na finance bill na nĩkĩ hihi kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩũka mbere mwĩroreri thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya ndũgathiĩ mĩtambo nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno ihinda rĩtarĩ kũraya na mwĩroreria togwata ikorwo twĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrongoreria na kũmũrĩka ciĩgiĩ budget ya mwaka wa 2026 na 2027 na njĩra ndikandikĩru kũrĩa nĩ tũrĩ na andĩki aitũ a mohoro mehandĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo tũkorwo twĩkũrehera matanya o hamwe na twĩkũrehera uge wa atongoria matiganĩte na makĩria arĩa makoretwo kamĩtĩ-inĩ iria ikoretwo ikĩarĩrĩria ũhoro wa budget ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda ngũtwarĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro arĩa nĩo maitho maitũ kũu Mase wa Dia wa Mũrĩithi gakĩoka nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete mwĩ hamwe na George Maina kana George Mwangi ũrĩa tũmwĩta GM gũkũ angĩkorwo nĩ mũranyita na njĩra ĩgwete tũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana mwena ũcio na kana ambunge nĩ manjĩrĩirie gwĩkinya Gatho cia mwanya Kate Muthoni mũrĩ na Ikua wa Boci mwĩ mwena wa studio tũramwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ thĩinĩ wa cikaro cia bunge kũrĩa tũrathiĩ na mbere kũmũrehera umemerekia ũyũ wa ĩmwe kwa ĩmwe mũthĩ ũyũ wa tarĩki 11 rĩrĩa minister wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo gũtemania mendekithia ma budget ya mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ ũroka kũrĩ ambunge ĩrĩ budget ĩrĩa nene mũno ĩgũkorwo ĩgĩthomwo bũrũri-inĩ wa Kenya
ya ciringi tririoni 4.6 budget iria iroka riri a Kenya mathiete na mbere na guikia mawoni matiganite megie thogora wa muturire na megie maundu matiganite honge-ini itiganite uria marathie na mbere guterevwo bururi-ini. Na Kate Muthoni guku cikaro-ini cia mbunge ndiri nyiki turi na wadia wa Muriithi kuma riria ruororoka ruo rugitema na turathie na mbere na gukurehera umemereki uyu wa imwe kwa imwe guku bunge-ini. Na wadia ni twakorwo tukiaraniria na atongoria matiganite, ni ndona tukiaraniria na seneta wa kuria kaunti ya Kirinyaga Kamau wa Murango na akorwo agitariria maundu matiganite makonainie na budget ya mwaka uyu. Hihi wadia ni maundu mariku muingi urakorwo ugitanya mekireirwo muno budget-ini ya mwaka uyu wa 2026 2027 kuhutiria mwiroreri na njira ya na ihenya riri twaingira tabarira-ini ya uge waku? Mwangi no koro kumana na mawoni maria matwagikorwo tukiamukira kuma atongoria aria twaraneirie nao na thengio na atongoria maundu maria maragikorwo magitanya makorwo makibutio thiini wa budget ya muthenya wa umuthi iria iragitanya gukorwo budget ya muigana wa ciringi tririoni 4.8 na koguo maundu maria muingi wirigireire ni mamwe ma maundu maria muingi wirigireire bonge iria igugikorwo ikibutio kana ikiongerero kigina nyundu wa mathina maria magikoretwo matiganite magikoretwo makibutia muingi rubonge rwa kithomo, rubonge rwa ugima mwega wa mwiri, rubonge rwa urimi. Icio ni bonge ithatu iria tungiuga ati Mukenya ebari ari etereire budget yo muthi gukorwo ikithomo. Macio ni maundu maria megukorwo makibutio na riria twagikorwo tukigweta maundu meigi kithomo tariu ni turona ona gutuika thirikari ni ruga mubutaratara-ini wa kwandika arutani 46,000 ono kiuria ukiguaga undu ria Mwangi undu ria ukoragwo kibutia Mukenya ucio niguo mundu ria akoragwo akirora muno makiria. Koguo thirikari no yukenda yuge thiini wa rumonge rwa kithomo ni iga kigina fulani no riu Mukenya kiria etereire ni kuona atiriri enie ndita murutani muria thomete na ngagia degree yakwa na ndiyaba murutani wa JSS jetereire ngoro ngiandiko wira wa kana ngibeo kandarathi ya gutura PNP permanent and pensionable ni gukorwo ngibutio riria rubonge rwa kithomo rwatuika ni rwabutio ni gukorwo ngibutio maundu megie urimi ukaiguaga tariu a Kenya ni metereire gukorwo makiigua rubonge rwa urimi mbeca iria rurakorwo rukibeo kugituika ni maundu megie fertilizer ugakora ona rubonge rwa urimi rutuge ni rukuongerera tondu budget yo muthi Mwangi o ugo twagikorwo tugitariria Mukenya na mwirori wa Inoro TV ni ati riri ni riendekithia. Koguo budget ino no ikuruke kana no igwagwe. Koguo ibinda-ini riri tutetereire nginya riria tukathomero twiro rubonge rwa urimi rubeto mbeca cigana ona abaturugamite tutingivota kuga mbeca ici nicio rubonge rwa urimi rubeto no gukiria riu Mukenya etereire ni kuigua angikorwo rubonge rwa urimi ni rwongerero kigina fulani kana kigina kigana ona ni kiabeo thiini wa rubonge rwa urimi ni ndita murimi ndiraguneka na ndui angikorwo ni ta fertilizer iria irabeanago fertilizer eno tondu ni tuiguite arimi magiikia mateta makiuga fertilizer ona yakorwo igikinyio thiini wa body kuria mathia kuoya fertilizer moyaga fertilizer ijerere riu kiria murimi kana Mukenya murimi etereire ni kuona atiriri mbeca ici cia urimi ona ciarikia kubeano ri fertilizer yakwa ni iri nginyagira bindi ya mabanda riria ndirabanda niguo ngakorwo atiri ndiracerero ati ngoyaga fertilizer riria ibinda rithirire. Undu ungi wigie tari tuge ta magoti ma cai maria marongererwo magoti ma kabua murimi wa kabua murimi wa cai murimi wa mucere murimi wa majani. Koguo maya ni maundu maria Mukenya etereire ona budget ikithomago ona bonge itiganite ikibeago mbeca we egukorwo akigunika na njira iriku. Kwa muhano Kate Muthoni ugo turathi na mbere na gutariria mwiroreri wa Inoro TV na makiria mwiroreri wa tabarira ya uge waku ni ati budget kana mbeca iria igukorwo igithomwo miaraho ya umuthi iyo neo igukorwo budget ya muthia no ihinda-ini riri ni ati
abunge nĩ marĩkĩtie kũhetũkia mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ya kĩgĩna tondũ mendekithia macio maragĩtwarĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ budget na kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩguo makĩiguanĩre na mendekithia macio na nĩ wakorwo ũkĩgweta maũndũ megiĩ gĩthomo na watarĩria arutani acio a JS a thukuru cia junior secondary makoretwo me 46,000 arĩa marenda kwandĩkwo wĩra wa mũcara wĩra wa permanent and pensionable no hinda-inĩ rĩrĩ budget ĩno tuonete maugĩte itĩna rĩa mbere mekwandĩka arutani 20,000 na makaheana hakuhĩ ciringi birioni 4 cia kwandĩka arutani acio nĩ wakorwo ũgĩtarĩria maũndũ megemainie na ũrĩmi makĩria ciringi birioni 18 icio cigĩtwo bataraitha ĩno ya raithi ĩno yendagio 2,500 ũguo kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire no wadia hihi ona tukionaga kĩgĩna kĩu gĩothe gĩkĩrĩtwo budget-inĩ ya kũgũra bataraitha rĩrĩa rũhonge rwa ndari rwa kĩbũrũri rwĩtagwo Kenya National Bureau of Statistics rũraugire atĩ ona thengia gũkorwo thirikari ĩkĩheana bataraitha ĩno ya raithi mũigana wa mbembe iria iragethirwo Kenya mwaka-inĩ wa 2025 nĩ waikũrũkire thĩ atĩ makonia milioni 44.6 nĩmo magethirwo kuonania atĩ ona thirikari ĩkĩonekaga terakinyũkia makinya ma kwambatĩria ũrĩmi bũrũri-inĩ moimĩrĩra ma ũndũ ũcio kana maciaro ma ũndũ ũcio makaga gũkorwo magĩkinyanĩra na he kaũndũ ũguo ndaigua nĩ kangenia mũno atĩ arĩmi nĩ marateta kuga atĩrĩrĩ ona bataraitha ĩno ĩkĩheanagwo rĩ hihi ndĩramakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire kwĩna mbeca irabatarwo ciigo igũrũ makĩria ĩgakorwo ndĩramakinyĩra no kuhe matũra-inĩ tondũ yes bataraitha nĩ ĩkũheanwo na thogora wa thĩ wa 2,500 no thaa ici ndĩraigua maguta me igũrũ betũrũ igũrũ koguo ona thogora ũrĩa wa kũmĩgĩra kũrĩa thito iria ciagwo NCPB na maũndũ macio hihi ĩkorwo ĩkĩrorwo koguo nĩ wega tũthi na mbere tũkĩmenyithagia mwĩroreri atĩ budget ĩno makĩria ĩrarongoreria honge ithano iria kana iria metaga beta cia bottom up economic transformation agenda mũtaratara ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yugaga ĩrũmagĩrĩra wa bottom up maũndũ megiĩ gĩthomo maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ megiĩ digital economy kana digital superhighway hamwe na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ndia tondũ ũngĩrora nĩ gũkoretwo na mathĩna ma SHA andũ makauga nĩ marathiĩ thibitarĩ na matiramũkĩra hihi ũrigiti ũrĩa kwagĩrĩire kana motungata makinyanĩru na nĩkĩo tũrona budget-inĩ ĩno marauga kĩgĩna kĩrĩa kĩrathukĩrwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩongereirwo na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua John Mbadi ũrĩa agayanĩtie mbeca iria iragaĩrwo ũgima wa mwĩrĩ igũtũmwo kũ na nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo magĩthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnenanene budget-inĩ ĩno ĩrĩa nene mũno ya ciringi tiririoni 4.8 wadia nĩ wĩrĩga gũthiĩ kamĩtĩ ya budget ya thirĩ wa bũrũri na nĩ marakoretwo makĩarĩrĩria ũrĩa thirĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene na hihi ũndũ ũmwe ndĩrona mũingĩ ũkiuga nĩ atĩ tũkoretwo tũkĩbanga budget nene gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa twĩ nakĩo wadia ũgĩtũhutĩria ciĩgiĩ thirĩ wa bũrũri harĩa tũrũgamĩire na harĩa tũrorete gũthiĩ itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ ona tũkĩharagĩria kũnyita ũgeni mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa warĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget hihi bũrũri woikaire atĩa ciĩgiĩ thirĩ wa bũrũri na ũrĩa budget ĩno ĩtanyĩte kũng'ethanĩra kana kũnyihanyihia thirĩ wa bũrũri wa ndia reke njuge Mwangi ũkĩrora thĩinĩ wa thirĩ wa bũrũri kamĩtĩ ya mathirĩ ĩrakorirwo ĩkiuga atĩ thirĩ ũrĩa bũrũri wĩnaguo nĩguo bũrũri ũbote kũrĩba mathirĩ maya no ũkorirwo ũgĩkĩra njeki bonge cia kũbeana marũni gũkũ bũrũri-inĩ kana ngombo bonge iria ibeanaga ngombo gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo ikĩbeana igĩkĩrwo binya nĩ thirikari ĩyo noyo njĩra ĩrĩa bũrũri ũngĩbota gwĩkũra thĩinĩ wa mĩnyororo ya mathirĩ no ibinda-inĩ rĩrĩ Mwangi ũngĩkĩrora mathirĩ ma bũrũri no ũkore atĩ kana nĩ wone atĩ mathirĩ maya nĩmo makoretwo makĩbinyĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ũgakoraga atĩ gũtirĩ mũtaratara wa ũthii wa na mbere ũngĩbota gũkinyanĩrio nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa bũrũri wĩna na ũmenye rĩrĩa bũrũri wĩna thirĩ
ona ndungibota nginya gukoba thiini wa mabururi mangi koguo thiri ucio ni ukoragwo ugicokia ni ta kugucia thutha wanona mundu akigeria kana tugerera mundu arageria gutamba ugakorwo ni aragucio na thutha na koguo uguo niguo thire wa bururi ubane ibinda-ini riri riria tondu thire wa ingiba ugakoraga maundu mothi wa na mbere matingikibota kuthi na mbere koguo mendekithia ma kamiti ya mathire guku bururi-ini irendekithagia ati gukorwo na bonge iria ingikoro ikiburo jeki ni thirikari niguo ibote gukombera bururi mbeca na koguo riu ukirora maundu ta macio ugakoraga nikio urona nginya thiini wa thirikari cia county irakorwo igetia kigina na kigina giki thirikari cia county ikoretwo igetia ni marauga maundu ni maingi ni makuamite kana maundu maingi ni marugamite ugakoraga thirikari cia county kigina kiria sina kio no gia kuri baruti mawira maundu mangita uguri wa dawa maundu mothi wa na mbere ugakoraga matire kuona tariu ni mararugama na tariu kamiti area ya wiguano gatakati ya bunge na senate ya wiguano ni marari na ibida ria kwaraniria na kurania atiriri thirikari cia county ri ni irabeyo kigina ugakoraga bunge ya senate irendekithagia kigina kia bilioni 450 magoka guo maikurukite nayo bunge ya bururi irendekithagia kuma bilioni 420 no ni maragikorerwo maiguanira ciringi bilioni 428 uguo niguo maraiguanire thirikari cia matura ikoro kibeo no kiuria kinene ni riri Mwangi ona thirikari ici cia matura ikibiago tondu nao no meyaragia na makuga mbeca ici ni imakinyagira ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondu mukenya ni ekuigua thirikari cia county irabeirwo ciringi bilioni 428 no mbeca ici ri ikinyaga ri maundu moruti wa wothi wa na mbere marutagwo ri koguo ukirora na ritho-ini ria Wanjiku ni arakorwo agieterera atiriri ona mukithomaga mafiga manene kana muigana munene nie ndeta Wanjiku ni undu uriku uranginyira nie ndeta Wanjiku ni undu uriku urambutia angikorwo ndi muruti wa wira wa county musara wakwa ni uri kinyaga ibinda riria agirire ndathi thibitari-ini cia muingiri ni ndirionaga ndawa kana ni ukathie ukandikirwo ndawa ukero thio kagure nona maundu ta macio koguo riu ukirora budget yo muthi ona ya muigana munene gukorwo niyo budget iria ya nathomo ya muigana munene wa tirilioni 4.8 ugakoraga kiria mukenya etereire ni kuona kiria twitaga na kithungu impact ni undu uriku ugukubutia we wita Wanjiku wadia ni tugukorwo ndekaitere shone tuko tukinyitanira na muteithia muingi na njira ya imwe kwa imwe tikigena kinene muno gukiringithanio na kigena kiria kirerekerio kuri hathiri na mahuthiro mangi ma thirikari uguo ni tukwenda kumenya kuma kuri atongoria matiganite riria thirikari irabanga